Thirikari ya kaunti ya Kitui ni yandikanire kandarathi ya wira na atungati 2,770 a muingi aria magukorwo magitongoria mubango wa gukinyaniria aikari motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. Akiaria hindi igongona ria kũrekereria abitha acio kĩharo-inĩ kia Ukohwe, Governor Julius Malombe augite atungati acio a muingi magukorwo makie muingi motaro makonie ũgima wa mwĩrĩ na guteithia kurigĩrĩria mĩrimũ ikĩro-inĩ cia family na matũũra-inĩ. Governor Malombe ni akenereire itemi ria thirikari ya gĩbũrũri ria kũhũra njeki mũtaratara wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. The CHPs will mainly deal with the preventive, promotive, as well as to a large extent curative health services at the household. Why curative? Because our ni madaktari, they are community health promoters. Wakirifaa mtu kwa hospitali hapa Kitui ama Mwingi ama Migwani ama kule Ikudha, hiyo reference itakuwa ni halali kabisa na huyo mtu ataonekana